Tuna mwasimu ororeta kiroro ni acoka mwasimu wa kama uboro kuma kora wera wa Gikuyu tiregaire karibu mwes. Asante. Na niwe gari toro kwa tukoro tugikiaraniria tukiaria na Wanjiku na tukimenye maundu maria makoretwo magithii na mbere ni kuri na nditiburo ni koretwo kuo yege maini actually na uigiririki kana mawira ma MCAs ni tondu hena besha murenda cia basari na ni irehete kieji muti no tutanamba gukinya icio leke twambe tumenye kwanyu mwatiga kuhana atia ni tondu mucio mkimenyagwo ni murariti muroki karibuni na nyambe ngonegererie mwaro kwithira kamera 3 kigeria mwiroreri. Thengi muno kihumo ni undu wa gukenyita ugeni guku kwanyu. Thank you. Na njukwire ni ngatho kuria gwitu mbirithi twina thayo muno na twagitiga andu itu mari ona thayo na ithui no gugithi na mbere turagithi na mbere na gukihangia mbura no irathi na mbere tugakihoya Ngai ithi na mbere gugiturira wega na nigetha hitu ikona na magetha mega. Thengi muno. Thank you. Yes. Mwesh Asante. Thengi nyambe gucokeria ngatho na ndu wa kuhe mweke uyu na njokerie mwiroreri wa Kameme TV ngatho na andu a Kikuyu ni undu na ukihe kanya ga kumatungata ni hindi turaikinyiria half term ni hindi turaheana half term scorecard agikunda tiga gwi thayo mbura ni nyingi no for the first time miaka 10 ndirerire governor andu audire ne marakwa matene matiakwamaga bara ni njuru nigithambitio ni mbura na twina responsibility ta thirikari kwihakikishia ati bara ni motorable ona kwi mbura. Thank you. Tukore decision ciothe. Ini muramenye kwina pop mweru. Yes. Ini ndukire ndo gatoleki ka undu. Niki tondu ni andu a gatoreki nyambitie nani. Ona Catholic. Ni ndi wa Catholic. Itano ko tungata-ini wa MCA ndari mutungati munene muno wa kanitha. Ngitongoria mbeu njithi thiini wa Catholic Diocese of Murang'a na even at the national level maundu megie mbeu njithi. Mwesimu kama wararigwo, how did you manage that? Ngucia kama una kanitha. He mundu anjirire no wega ukagia na igana ona mana koro kanitha-ini nigetha ona thiini wa siasa gwathi uguo kwa hiuha tukaiga ihoya ndayo gacoka kabisa na koguo ngimere mundu wothe wa Catholic ona kanitha ciothe ona iria itakire cia Catholic congratulations ni tugite na pop mweru uyu uma bururi wa America ti undu wa kawaida na ona ndiracokire kuona ona kahinda gatarari kunene arari Kenya actually ni acerete Kenya atana tuo pop na koguo tugakihoya Ngai na tumuhoere tondu ona uigirikio toyo na ithu tuheto ona hindi wa heo wa pop ona hindi wa heo wa kanitha ungi ni ufataraga uge wa Ngai na gutongorio ni Ngai thiini wa utungata na nigetha andu ake Ngai akuhuthire andu mamenye Ngai koguo twiri Catholic othe congratulations na tuge Ngai ni agukimatongoria na ni agutongoria pop thiini wa rugendo ruru. Yes. Mweshimwa kama Yes. Ani go congratulate Catholics ni undu wa kukiana pop namba 267 na pop uyu gwiciria riria turonire ndogo njeru ni turakirugamirira ni turanumagirira jambe tukiona ndogo njiru na ira riria ndogo ya hoiti irakiumirire turakimenya ni makanitha wa Gathoreki no agiana pop mweru ni ndimo Gathoreki no nani ndakiri utungata-ini wa kanitha ni ona ndi college ndari chairman wa Christian Union ona ni no ngihunjagia na ndiraate kioneki koguo njuge congratulations to the Catholics na mutumia wakwa atana kiuma Gathoreki oke gwitu akiri mu Gathoreki ni nyambire ndamwira congratulations na ukigereria kunjerethera uria ugithiaga na njuge nima otogu mwecimu oiga ni utungata wa kanitha utungata wa siasa ithuothe no andu tutungataga na ni njui kanitha wa Gathoreki guku Kenya ni ukoretwo wi kipao mbele ona ukihuranirira utongoria wina justice kuhuranirira human rights na ni njui even with the new pope no megugithina kugia na strength yo ya kuruirira uigiririku utongoria-ini wa thirikari. Yes. Do you kana hena lesson to learn igurutero onokoro utongoria ndukoragwo political mundu uria popa akoragwo ari makomethi wake ni andu ingi muno makiria a billion plus andu ingi muno makiria na tuthie turaigwa nginya andu maroiga hihi ni kiria yeirwo hihi kuri mundu urahakanire you see no heka undu tungi learn ta tongoria hari kiundu ta giki njuge niguo no to learn na kulani ati it's a competition tondu kiria gitumaga kumia njogo njiru ri ni tondu marakivuti na delegates na magwakiaga mundu kinyitie 2/3 makoiga twathiraji na tusikinyitie 2/3
magacoka magagika internal lobbying na makagia na mutongoria umwe. Uguo ni wega tumenye ati ithuothe turi atongoria no ti ithuothe to nginya ithuothe tutongorie na ati ungikiaga guthurwo mundu ngiathurwo no wega gugitikira na ukamu congratulate with humility na ugetikira ati ni kugia na kanya nawe ni ukagia na kanya gaku. Yes, I think actually ona ngiongagirira uguo mbona kiumo ona no iratuthomithia undu ungi na ni undu wa system cia gwetha atongoria. Taru kwa ngerekano ona bururi-ini witu thaa ici ni hindi maundu ma IBC, chairman wa IBC, members a IBC ni hindi onao marakorwo makirumirira. Ungirora thiini wa kanitha wa Catholic ona ni kuga nginya acio maragucania nake toguo mheshimiwa kama wagweta ndukaigua mundu wina issue kana ta issue after ni gukorwo njira ĩrĩa yahũthĩrirwo ya kũmũthura ri ona ori ni monete ni njira ina kihoto ni njira ina waragania na koguo ni twagio guthoma na ithu twita bururi wa Kenya ati ona hindi ĩrĩa tariu turahariria maundu ma IBC undu ucio wiko na njira ya waragania nigetha gutigirira ati thutha wa githurano maumirira maria makaumirira gutigakona mundu wina nganja na undu ucio no hindi ĩrĩa turakora ringi IBC nitera iteni iraheanwo na njira ya Google guo kaigua mwe ni family members ukaigua mwe ni arata mandu me thirikari-ini ona tutegweterera 2027 kana githurano kiria kingiogiuka already right from kiambiriria kiu ni kugite already nganja na koguo githomo kiria ni njuga gia bata muno atoguo mheshimiwa kama wagweta na giki no kingi ni ati rekei tuhariririe bodies kana institutions cia kurugamira ithurano ciina waragania cia gitio iria mundu wothe wa thirikari no tari wa thirikari ukuiganira ni maumirira maria makandiro. Yes, tuka bururi ndika hakiri na relatives maragithurirwo na igwa here arata ini angi agitwira kana IBC ni kuri na rumors na tondu ndigiikarite ni njui most irambiririe kuririziro ira a few days no ni kuri hena some rumors we are hearing that it is possible a few amwe ni relatives of some people in government ni jona dauma no to guthi na be no twiria makiria no nyende kuga right from the beginning reke thirikari irute na to horo wa IBC nginya gwathi mawira-ini gwathi mieke-ini reke ndigakorwo ni thirikari ya kuguna aria mwitainio nao aria muwaine nao nigetha maumirira maria mothe mekuheano kana ni mieke ya mawira kana niki tukamenyaga nginya mundu uria utarakuhaniriire na aria me thirikari-ini ario hario ri ni iganirite tondu ena uma maumirira mau ni mawaragania na ni magitio kuri andu othe gwiciria no wega ona tuge congratulate commissioners ara magithurirwo specifically registrar wa political parties and Rito ni kwenda kumwira congratulations. I think she deserves ni akoretwo agitungata na tio kabira ndaiga ndiramukongratulate in person no tau Hassan Nul ni ndimwe ndiramumenyeire magatheti-ini kana uyu and I also want to congratulate the president. I think kuthura mundu wa 48 years guchea mundu toikaine and 48 is young no mundu young akiheo responsibility yo no wega gwitikia no makiria tukora tukio andu aria mararitaya endi wira actually tuna expectaga a Charles Nyachae na andu a miaka yo koguo nda congratulate Anton ndimwe in person na ni muikari wa gwitu Kikuyu sub county na the fact that ni aratrustirwo na responsibility yo ni ironania ni akoretwo agikinya makinya mau na no wega uguo mheshimiwa iga gwiciria he ritwa rirarehe thina to tutingikiurira maundu maya kuratuika mundu uyu aingiririo muthenya wa interview ndika ni tukuhiriirie interview na ni agituika shortlisted riu ni rikurehe inegene hanini no ni tugukihota address issues terege tumurike uhoro ye na ndienda twikare muno guku to ni njoi turenda kwaria matura maitu uria mahana I mean ngiuga guku ndirauga horo ye national tuthi cia matura cia mabara tuthi cia matura no tuguo mheshimiwa kama agwetwo horo ye muthuri uyu to ti mwanake uragithurirwo ni muthuri no ni mundu young wa miaka 48 wiroreto na ikoretwo kuna discussion ya utongoria wa bururi uyu wagirwo ambeu njithi meyumirie makorwo makiyukia utongoria na nigetha makorwo magishape is this maybe nikioneria kiega tondu ndu maratanyite mundu gwitwo uyetagwo ati urari registrar ti registrar Amadi adoge ni kuri na rumors cia ati Amadi na Nyachae nio mekoheo giti kiu no president ni tuge hanera makiria andu ni tondu ndanathie gacira kau no undu toy wa kwihokera andu anini utongoria kuringana nawe nginya ukiri na mbeu njithi ungimera atia one ijuga ni undu mwega yani in the right direction bururi ukorwo githi in the right direction no ni ndina ihoya o inini in the same issue ungirora constitutional kana ye gatiba muyuthi ni mundu wa miaka 35 gucoka na thi nginya 18
na rĩmwe nĩ ũkuona thĩinĩ wa the political space mũndũ nginya wa 50s nĩ mũyuthi in the fact that na hau mbere tũtianakorwo na mũndũ mwĩthĩ take wanathurwo, na koguo nĩ tũrakũngũĩra gũkorwo nĩ tũrona tũthiĩte na njĩra ya ũyuthi. No nyende kwĩhoya ona tũgĩthiaga na mbere tũkuhakuhĩrĩrie the legal age ya youth, tondũ ũngĩthita rĩu gwetha benefits cia thirikari wĩna mĩaka 36 ndũngĩhota kũgunĩka na benefits cia mũndũ mwĩthĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũhengere kana mũndũ waheo mweke ena mĩaka 42 politically turauga nĩ mũyuthi, no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwetha ũteithio wa thirikari wĩna mĩaka 36 ndũrĩ mũyuthi. Nĩyo rĩmwe tũngĩta tarĩ double standard. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, ona tũkiugaga ũhoro wa youth rĩ, reke tũhingie ũyuthi nginya ũrĩa ũrĩ gatiba-inĩ, nĩgetha tũgĩ celebrate tũtigage kuga mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo hana mũyuthi, no ũkorwo nginya gĩ gatiba rĩ wĩ mũyuthi. Hihi koguo no nyende yes nĩ tũrami celebrate nĩ gũkorwo rĩu no ĩragĩthiĩ ĩgĩcokaga na thĩ, but no nyende tũthiĩ makĩria tũkinyĩrĩre Gen Z. Nĩ tũronire Gen Z ũrĩa nao marakoretwo me very vocal, na nĩ tuonetie atĩ ona mũndũ wa mĩaka ĩyo below 35 onake no ahote gũkorwo akĩarĩrĩria maũndũ megiĩ thirikari. Na koguo no twende kwĩhoya ona tukiri 48 next time to hope to 40 the other time to call 35 na nigetha one time to call a person who is legally a youth. Yes ino mimi mheshimiwa kama uni ndaumire youth ita nda benefit na kindu gwethe kia youth kenjuge ndio akiwa miaka iyo aragweta nigwa tari ni aragweta riu ngisagurwa andu angebe kuga ni ndiracaguriirwo mundu muyu we ukwira we muyu no wathi legally nduri muyuthi koguo no nyende rimwe tukinye haria nima ni muyuthi ndeto cia youth ni mundu ni personal initiative na gucia twanakorwo ta Mudavadi athurirwe 20 in his 20s agithurwo bunge ona Ruto athurirwo in his 20s kiuria ni riri ta minister uria waheagwo ngari ni Uhuru rire Uhuru ari president mwanake ore wa Meru ri ni atiekire MOUV that is unique ingituma ginya andu mende kuhe mundu wina miaka ya youth. So haha ti responsibility ya thirikari, ni responsibility ya youth meyumirie mahoe kura na ne waingi tuhe youth kura. Hau ni undu wa mbere. Oro appointment rate ni tondũ vice chancellor wa Catholic University agithurwo mundu wina miaka ikiri menini. So I digeda go spend a lot of time debate guthura youth kana kwa guthura youth tondu ngwĩcia debate itu hande kugarura ndio ndu ingigarura macinani ka decision ya president. Ora tungika ni ku encourage Gen Zs makioe kura na magaikia kura na meyumirie andu mena vision kurugama ite icio tondu gite ndungikereherwo kwanyu ite no nginya we ofe gĩa guthurwo nacio appointment cia thirikari kuria kurabatara kuheanwo youth ita constitutional requirements na ni magirire kuheo iyo ti tafadhali haria harabatara kuheo youth iheo mundu wina youth. So I agree with him 100%, but no ngirojuge ndigenda kume debate muno tondu Ruto ndegututhikiriria atige ni aguthura mo youth. We can only encourage andu aitu meofe in positions of leadership na monanie leadership in a consistency. Kihumo let me add one thing mheshimiwa kama wagweta one uhoro wa guthurwo ti uhoro ucio ni tuwi ni ma ni andu itu aikia kura ni ithu twagirirwo ni gutigira ni tura encourage andu ethi ona gukimahe mweke no kira tukwaria muno ni uhoro wa appointments tondu icio ti guthurana nona mheshimiwa kama wakiugaga ati undu gucenjia ni wega tuugire haha nigetha no ko ti president urona ri mundu mukuhiririe na murata wake ri one athia mukinyirie ni gukorwo riri taru ni turi watho wa 2/3 wa gender na ndungithi kurugama women rep tondu nyamu yo specifically yagio ni ku benefit ke atumia ajikorwo ni 2/3 na tutigirire nayo 2/3 atumia itu ni maheo mieke kuria kugitwo 2/3 hingio ni hingio ni maheo mweke na tutingithi kuga kama ni tuguguikia hau tondu initiative ya atumia no ukorwo na right from the beginning wagio korwo wiki we mutumia equally reke tutigio na ite cia youth kuga atiriri ati ni tuguthura mundu uyu no akorwo na initiative nitakiriku but ndiga nomination reke tutiga kuga ati no tuthukie mundu uhana muyuthie unokorwo ti muyuthi ni aguthi gwika maundu ma youth otora tutangika uguo na giti kia atumia ri na ni wega tukigitire gia atumia ri ona kia mbeu njithi reke twethe ti mundu hana muyuthi mundu hana mundu muyuthi. Yes I agree with you na mheshimiwa hau mheshimiwa kama wena kiugo wiga iguru rigie
Ohoro wigie mbeũ njĩthĩ arĩa macagũrwo na no impact ĩrĩkũ marehaga nĩ difference ĩrĩkũ monanagia na arĩa marĩ kuo tondũ ndũngĩkiuga mũthuri wa mĩaka 70 ndani ya vaito tũtinoiga tiega nĩ ega nĩ matuonagia njĩra no ndũngĩkĩdiscourage ũtongoria wake ucoke ũthurwo wĩna mĩaka 28 30 ucoke ũkorwo gũtirĩ nĩ change ũngĩkĩrehe ndĩramenya warĩ na kĩoneki mheshimiwa kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ niki kia kũmotivate as a young person gũthiĩ kuoya itura cia ũtongoria wa mbere niĩ nĩ ndendaga ndarĩ na drive ya kwenda implement change ya mĩkĩre ya maũndũ ta kũrĩa gwitũ Kikuyu ward nĩ ndaroraga ngona issues iria devolved lobbying ndĩekĩkaga kũringana na niĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ndonaga Ngai nĩ ahete drive ĩyo na passion ĩyo ya gũthiĩ kũrobĩ for resources na nĩ ngugĩte mheshimiwa nĩ egwĩtĩkania nani nĩ hĩndĩ twĩ mid term hĩndĩ tũrathiĩ gwĩka budget itũ ya gatatũ noguo nĩ kuga twatigia ingĩ igĩrĩ na ĩmwe nĩyo ya development ĩyo ĩngĩ nĩ ithahia no there koguo ta rĩu niĩ ndathurwo kũrĩa Thogoto nĩ ndaroraga ngona gwitũ Kikuyu ward gũtiarĩ thibitarĩ atĩ wenda gũthiĩ thibitarĩ twathiaga Chandaria Nairobi kana Kĩrigũ ĩyo nĩ sub county ya Nairobi kana tũgagĩthiĩ thibitarĩ private ya kũrĩa PCA Kikuyu hospital uo ndoigaga ningĩthurwo no nyende white elephant ya thibitarĩ wetagwo Thogoto rĩ tũthi tũrobe for resources ũrĩke I want to thank God tondũ thibitarĩ ũcio nĩ twa allocate 230 million budget-inĩ 30 million na we 90% 230 million 230 million we 30% physical construction infrastructure utigĩtie rĩu kĩrĩa tũtigĩtie gwaka nĩ mocarĩ na riko no ward nĩ ndĩku na structure nĩ ndĩku tutigĩtie gwaka mocarĩ na riko tũcoke tu equip na hau nĩho horo rĩ na ndĩrenda so ngame kai level K level 4 okay level 4 itagwo Kikuyu sub county level 4 hospital Thogoto harĩa Thogoto polytechnic okay thibitarĩ ũcio ĩyo yarĩ one of my drives atĩ tũhakikice andũ aitũ a Kikuyu mũndũ arwara ndarĩthiaga thibitarĩ private arĩthiaga thibitarĩ wa thirikari na challenge ĩrĩa ĩngĩ rĩu twĩ nayo nĩ kuhakikisha thibitarĩ ũcio nĩ wagĩa mandagĩtarĩ na nĩ watuĩka equipment nĩ wekĩrwo equipment ciothe atĩ wenda gwĩka CT scan wenda gwĩka MRI wenda gwĩka x-ray ndũgũtũmwo nja ĩyo rĩu nĩyo hau nĩho tũrageria gũtindĩka thirikari ya gavana agũre indo icio na partner na other stakeholders tũreherwo indo icio no na ya BD twarie na national government tukeo some of the equipment we shall do that nĩguo andũ acio ĩyo nĩ ĩmwe ũhoro ũcio ũngĩ warĩ mabara and I'm a bit disappointed atĩ county government tũtihotete gũthondeka bara ũrĩa nderĩgĩrĩire ũrĩa passion yakwa yarĩ atĩ bara ciothe ituĩke motorable but at the same time ndĩrenda gũ-celebrate ability itũ ya gũ-collaborate so one of the things niĩ nderaga andũ niĩ mwathura nĩ nga-collaborate na all the leaders so nĩ tũkoretwo na collaboration kana kũrutithania wĩra na mũmbunge na mahinda mau ma mĩaka ĩrĩ ĩyo ngoretwo gĩtĩ-inĩ through mũmbunge witũ nĩ twĩkĩrĩte kilomita 8 wodi ya Kwarami uguo Kid Farmer kũ thaa ici bara tũtihotaga kũingĩra no rĩu bara nĩ iraingĩrĩka nyũmba nĩ irakomborwo na cash crop ĩrĩa twatigĩirwo Gĩkũyũ nĩ nyũmba uguo mũndũ nĩ arathiĩ akongerera ciringi 5,000 igũrũ wa rent yake na akahota ku attract andũ mangĩhota kũrĩha mau nĩmo maũndũ marĩa niĩ motivatire kũrũgama na njuge njĩre andũ a ũndire arĩa maranjĩndorera tondũ nĩ njũĩ mũrĩ arakaru nĩ bara ĩrĩa harĩa ĩrĩa thũkĩte mũno onayo no tũrathiĩ na mbere gũtindĩka na tũtingĩthondeka ciothe at the same time tũrambĩrĩirie bara nĩki na Kid Farmer rĩu tũgũcoka tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thogoto na ũndire ta rĩu kuma twanacemania handũ hetagwo Kĩawa Magira niĩ ngĩthurwo Kĩawa Magira 2015 ũngĩthiĩ Facebook yakwa itarĩ nginya ndarũgama gĩtĩ nĩ ndathiĩte gũteithia kũu kũbrandĩte hau tũcemanagia nawe hakoragwo hatũraga he flanded na ndaingĩra ngiuga nĩ tũgũthondeka na I want to thank God onokorwo tũtinekĩra rami nĩ tũrekĩrire borders na bara ĩyo nĩ motorable na andũ nĩ maragera na nĩ warĩkirie gũita mahiga nĩ ndarĩkirie gũita karavati nĩcio itarĩkĩtie gwĩkĩra mbura yo ira nĩ twaremirwo nĩ gwĩkĩra karavati no ũngĩrora nĩ twĩkĩrĩte karavati koguo ngenda kuga niĩ ndendaga gũthiĩ gũ-collaborate na other leaders okorwo nĩ woman rep MP governor without compromising wĩra wakwa oversight tondũ rĩmwe andũ nĩ moigaga atĩ wa question rĩrĩa executive ĩtareka wega nĩ wahũrana na governor no we have a duty and a responsibility ku oversight governor na executive koguo kiu nikio kia ni motivator ku make a difference in the lives of our people okay mwashi ko ndabirire
tondu kuri na atongoria ingi mana korwo kuo niki haro niki drive ya guthie thini wa utongoria yarikita mundu mwithe gwiciria ta mundu mwithe kindu kia mbere ni kurehe ngurani thini ya urutire wa mawira na kuria mbiri ni tugikoretwo tukihangana a few items tariu kindu kimwe thini wa thirikari ya county ni tukoragwo tukihangania toria thirikari ya national ikohetwo uigiririki wa primary secondary schools na ithuĩ county ni tukoragwo tuhetwo uigiririki wa nathari na thini wa mbiri ithuĩ to nathari tu tuthondekaga nathari icio tukoretwo tugicithondeka tugacoka tugaciikira micuha ni gukorwo kihumo ndinama niuna nduri wa njira no ndinama ona kana nathari kara wathomeire no korwo gatiari kana nathari gakuheithagia gitio ona micuha twamionera Nairobi wamionera niona twambire gucuha na igano na twamba twamirehe nigetha tutigirire nima undu uyu niguo tweriragĩria ona twi ciana nini na riu ni utwikite wa kuhinga kioneki gitu ni gutigirira ati ngurani ire koragwo ho he mwana hihi wa Nairobi mwana hihi wa mundu wihotete na mwana tanie kana tawe utaimite family ihotete tumukuhakuhiririe na nigetha tumuonithie ati ona thiini wake no kume kindu gia bata na koguo mubango witu ni uko tugikira nathari citu micuha ni twambiririe na nathari igiri iria ciarĩ pilot imwe na ndio kana hena mbica guhete zake kire tondu hena kaya mundu ondiega gikwa etagwa ngade professor kana etagwa agicompare uria muraka thukuru no uria kuria kwao kuraga kawo auragie mbica cia kwao icithiaga ko uhotaga atia tondu towe uragia ka thukuru ici kuni na andu aingi thiini wa Murang'a maraka no turona ira we uraka in a different way how uramanage atia na mbica cia micuha na ku uraruta ku njuge wa mbere no gwibanga na ni njui Zack ni egutonia kanyamu kau auga kiria waheo ri kana kiria kigaitwo thiini wa county government ni wega kukihuthira wega na gutigirira tondu indo ici ni cia muingi gutire ciringi ne mwekora ni ndina mwihoko ona thirikari kana county kana national mbeca iria ciho cingihuthirwo wega no moge kuhingia maundu mothe no kiria mukuhingia no mukihingia na njira njega na tugagicokerio na andu ambiri ngatho ni gukorwo hihi nyie mathomo-ini makwa thomeire maundu megie miako maundu ma architecture na undu tocio na tondu no andu ambiri mandeithirie guthie mathomo-ini nyie ni ndonete ngai anje kana he mweke wa kumatungatira kiheo kiu maheire kia mathomo no nyende gukana kihuthira kumatungatira nakio na koguo twahuthira kauge kau to ni maundu tugithomeire maundu turutite twanaruta tukona tucigarurire thiini wa Murang'a county kana ringi ona ringi nja ya Murang'a county ndinama no ndungiona nathari teyo ya muingi tukakimekirira micuha haria marathakira tugatigirira ni hega na koguo twambiririe na igiri iria cie cia kionereria kundu gwitagwo Maragi primary na kundu gwitagwo Upendo primary na tugathondeka nathari ciguciriirie andu ni gwita mheshimiwa wakwa murata wakwa gwitwo Kamau na kiagicere mbiri tu video tu wonaga ni kunjite ni atonete ni twambiri na na nigetha oke hau mucemanagia kihumo riu muke tucemanie kana nathari-ini kamwe ni ngamugurira gacai twarangia no icio igiri ciari kionereria this financial year ino iroka guthira ni turekire ni turahaririirie itena ria mbere riko riria gwaka irathi ko renovate na nigetha cikorwo riu cirinde gwikirwo micuha ni turahaririirie thukuru ingi kana nathari ingi 11 na nigetha riu this next financial year ngai angituteithia ni tukota gucio odi yaku nathari 11 yes ni tuthiete 11 primary schools na tugeka renovation ciothe na most of them ni ndiku na riu nigetha riu tuigire the second phase ciothe tuciikire micuha na nigetha kahinda gaka andu ambiri matuheire tugatigirira haria mwana ari ni agakorwo agithomera nathari ya bata ucio ni undu umwe uria tuhoyagira muno na tukoretwo tukienda kuuhingia wa keri maundu ma thibitari ni tuhangire sofa thibitari ta inya kuria karema-ini kambirwa kundu gugwitwo kia wambe ni turorete kuhingura na probably tuma hu hena thibitari ingi tugwenda guthi kuhangira no tutiendaga ithuĩ kuga tugeka riu no nginjurie wege nyenda kwamba gukira tondu thirikari ira iho ni turero ni iratenga muno twahingie yo hindi ira tugathi kumiambia ri hindi yo ni ngakwira no wa gatatu ni tukoretwo na oro hau nie ndarikia secondary kuria tuumite ithuĩ ndaremetwo ni guthi gwika nginya computer classes na short courses ici mundu akaguma secondary ni getha ugithi university ni family yakwa yaingirire ngithi handu kwa relative niho ndahotire gwika maundu mau ma computer na kothi icio na to ni njui thiini wa mbiri ni andu aingi makoretwo makigerera moritu ta macio na ciari ni ngoretwo ngigeria kumateithiriria ati mwana wakwa uma secondary kana ona mundu wothe wi itura ria mbiri angienda kothi cia moko ni tukoretwo tukimahe atari marihi na ni turari na graduation kihumo hiyo ingi ni ndigwita kuria thukuru-ini wa Maragi last Saturday
mubango twitaga elimisha na Ruiru Miako na nitura graduate ciana kana aruto makiria ya 400 turai na andu akuru andu ethi mbeu njithi othe matukanite turamathomithia kothi ngurani iria nacio turi na mwihoko ati kuma riu ni gukorwo igithi na mbere na kumaguna na tungiona mieke ya mawira andu acio tugikorwo tugituika akuma consider ndagweta tu na njira ya naihenya no koguo kioneki kiria tukoretwo nacio biri 1 ni tugarurire nathari citu tuciikire micuha tucithondeke na njira iguteithia ciana citu itige kwihuthia ciende ithome na kio na rucio ciahota gukanagarurira micii ya kuria ciumite no wega nunge hau gwiciria ithuĩ kũrĩa Kiambu nathari citũ nĩ njega gũkĩra cia Mũrang'a nĩ tũrona ga video nĩ ndĩrakĩonete no video ĩrĩa ndĩronete ndũngĩ compare na nathari iria tũraka Kiambu nĩ kĩatũma njuge ũguo ithuĩ tũramĩta ECD center tũtiraka irathi tũraka irathi igĩrĩ na ofici igĩrĩ na playground hena ka sand pits na micuha na slides turekera micuha na slides na mheshimiwa ni ndiguka benchmark tondu githi ku benchmark kundu gwithe ya kuria na ira ndirari kigumo ndirari Mũrang'a mathiko na ndirakwama no icio ni tugukiaria ngwenda kuga kuria Kikuyu ward ngwiciria ndahutiriria iguru Kikuyu ward specifically ni kuma rĩrĩa ndaingĩrire 2022 nĩ tũrĩkĩtie nathari Thirime primary na ĩkaingĩrwo Barandĩki ECD center na ĩkaingĩrwo Thogoto primary Thogoto model na Ndagurĩti nursery na Kikuyu town Kikuyu model ndigĩtie nathari na thaa ici tũraria nathari ya harĩa Ũndire 60% ũguo ndigĩtie nathari igĩrĩ to niĩ kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩarĩ by the time tũragũtha mwaka wa gatatũ ngorwo ndĩkanĩtie na kũ-modernize all the ECD centers tũraciĩta ECD centers tondũ ithuĩ twaingĩra kũrĩa nĩ twathire tũgĩtenga mbeca tũkiuga one no nginya tũhe a new face mathomo ma early childhood tondũ ĩyo nĩ devolved na vocational training centers ũguo cia nathari njĩre andũ a Kikuyu nĩ tũramĩ take to the next level na nĩkĩo ũrona nginya mathako macindano ma national ma nathari kũrĩa Kikuyu nĩ tũkoragwo twe among the top tondu ona maria marari kuo turakiri namba 3 nationally tondu ni turekirira mathomo ma nathari koguo mheshimiwa nigukwira riu move away from ithuĩ to infrastructure no nyende uke benchmarking nginya software the software part tondu ithuĩ nginya irio turakimahe irio njega matumbĩ karia indo ta icio ni model muiguanĩire kana ni initiative ya MCA fulani tondu ke watho na nĩngwenda njĩre andũ MCA ndũngĩthiuge atĩ niĩ ndĩakaga ũũ hatirĩ handũ watho wĩtĩkĩrĩtie no mĩtwarire mũthimo iguanĩre public works nĩyo ĩthiaga ĩkahĩtũkia nĩ mũgwĩka public participation ti initiative ya MCA onake angĩkwĩra ma nĩ architect no ũrĩa angĩka no athire arie na public works ma adopt model yake no ti atĩ we athiake ũrĩa ekwenda nĩ initiative tũiguanĩire as a county government tukahitukia tukiga turenda a model ECD center na wega ngihe governor credit na department yake ya education to nio makiratify that ugo turaka an ECD center common in all wards atino nio design ne rarugamirwo ni public works magoka makahitukia na igeko procurement uri kiagirire koguo gucokia kiuria giaku ni a uniform way of doing it not ti ward ciothe ikiri nacio koguo it takes an MCA kurobe for those resources niguo ward yaku ikiheo those ECD centers actually na ningwenda gatuke hau turi atirire why in some wards urakora kwina maundu mangigweteka na iria ingiri ni guikio muhuko ni governor kana we guikia governor modo tondu taru enhoe taru muhesh ndari na mundu umete o Mũrang'a na aje atirire ni urabatara gwita MC uyu ni arutite wira muno ukarigwa atirire you are just an MC like him no dina kiuria ciuria nyingi no niki difference yukagira ku one juge wa mbere ni yabagia na kioneki giaku na kana ndore mainaga rwimbo rwa governor maybe nake governor kamakiriria kanyamu kamakiria ni kwiciria ni kuma kioneki giaku na ndingiuga ati kwi mundu utarutite wira ingiuga o mundu ni kuri na I think priorities ni cenjagie kiria we taru na gwaku muci uita family ura focus na kio thaici tikio gwakwa tura focus na kio tikio kwa mheshimiwa kama mara focus na kio na koguo ona murigainie na mundu ni ugukora kiria inyue as a ward kuringana na mabata ma andu aku kiria ihi urahangania na kio
nikio andu aku mabatairio na wacio anje kiu kingi na koguo nyi ndingihurira ruhi njuge ati ni turutite wira muno ni ndarora ndirona mawira maria me mbere maria maingi matigaru tondu namo mawira ni makire maingi maria twaje no kwa tukiruta no hihi no gukigeria na mheshimiwa kama uguo uga ndrecirwo nao ni araruta wira mwega kuria kwao Kiambu na kuria Gikuyu na ithue hihi ura twekire ECD cia rege Murang'a County thirikari ya Murang'a County ni ikoretwo muno ikihang'ania na maundu ma ECD ma nathari but na ciothe ihana uguo tondu onikire atumanjurio wa kiguru ya mheshimiwa kana maybe ni mubango na mutaratara wa kana ciothe ihana county ciothe ri you know taru iki no ko Kiambu maiguanirio uguo Murang'a niguo muiguanire na kuria kwagite gwikwo uguo maybe ukigite gwikwo uguo niki tondu you know tiguothe tuonete kwina micuha okay rie njuge oguo ngugwetete micuha ri ni idea njuge mostly ya ward ito ya mbiri tondu kionete kundu kungi githondeketwo thini wa Murang'a County ndikwenda okay ona mheshimiwa kama unije ni ariga kwao mena no ndimuthaithe riu tauma ta murata ni oke acere tondu thai turari indo tutarona ni njui ciao na keno nyende tucionete tu thimu-ini oke acione ningumutariria wega ngurani niki wa keri idea yo obviously no nginya nyi ndi mundu wa miako ni njui the processes icio tugithi tuga submit kiria ogwika tondu twi governor mwega governor uthikagiriria governor urekaga mundu ebange tondu ungienda utongoria mwega ni ureke different ideas cituike cia ku incorporate thini ya murutire wa wira koguo nyi ni kwari na governor ngimutariria ati thini wa ward ya mbiri tubeca turia twalokitagwo thini wa miakire ya nathari ni ciakwa ndina riciria uria tungicigarura tuciake na njira ya mwanya kidogo gukira icingi na tondu ni riciria ri na ndanona uru wari na ni mundu mwega ri agigitikira na agikiuga ni sawa so tugigithie process ya public works engineers architects there na tugitigirira indo icio ni ciakihitukio na koguo ni njui kwina members agi makoretwo na wendi wa gutambia horo ucio kundu kungi na koguo no turagithi gugiteithaniria nao nigetha no manjikienda gutambia undu ucio thiini wa macukuru mao magituike ma kumateithia no ni ndiuga ati ni turikitie wira wira wi mbere witu kihumo ni muingi muno no hihi ni wega no ngiheo indo 10 cia gwika ono jikoni ukunyita kamwe ugeke wega nigetha nako kaume ge kindu kiria gikweithia andu aitu gitio nigetha Ngai angituteithia ithue thiini wa mbiri twina nathari makiria ya 30 ward imwe ni population wa wina nene kana ni jarie ni ward jarie koguo twina nathari makiria ya 30 na so far ni tuhangire nathari makiria ya 20 na koguo riu twatigara just in this next financial year ni tuko tukirikiriria na nigetha mundu wothe agituike wa gutungatirwo na nathari ikumuhithia giti o hari ari kana kwanyu ni kuraya kana ni hakuhi tuteguthitukanio mundu yes much on the same lane difference ya miethere ya indo ikoragwo ariki tondu no igatiriri maybe tiguothe gwakitwo toguo na dikiwe kana ni andu aria matindika governor muno wamba guikirio tuingi kana aria me hakuhi muno na governor okay difference yukagira gutondu unginjira kwanyu kwina nyingi gukira gwitu ni nguri gwatirire why then wina advantage kugira ngucia process ya thirikari ithiaga of course development waingira mwamba guthondeka CIDP every year mugathondeka IDP uguo hena nginya aspect ya public participation muingi wa ward iyo ri nikio wigire ni priority tondu mugithia per sector tuge twina department 10 hena agriculture hena fara hena mugathi mukoria atiriri priority cianyu niki mukaiga miaka ino 5 ri turenda ici mugacoka every year mugathi mukoiga muka extract kuma he CIDP iria mwaheanite cia miaka 5 ri mukoiga mwaka uyu ri no twende ECD ya hana na hana na hana no twende farana na no mwamikira maratathi-ini ri hau ti hohoro thiragira governor executive ni mathia magathondeka budget makoiga mwaka uyu turenda kuthondeka ECD haria na haria na haria gekirwo budget-ini gacoke goka bunge yoka bunge yathi kuria whole house kana assembly igaikio kwi department tau ni okonde kamite ya fara tukareherwo twi kamite ya fara tukerwo department ni renda guthondeka fara na ni ici riu tugagicoka tukana roll down tukoiga mbeca kuringana na mbeca iria ciho ri twahitukie ici uguo ita MCA ni wagwo gwibanga uhakikishe ni aingirite ADP ni tondu ngigithondekwo itari CIDP ni na ADP ucoke uhakikishe yoka bunge no arobi na CEO kana chief officer na waziri wa department oko ni mai urenda ri uhakikishe borehole yo urenda yenjwo ri ni yekirwo budget-ini yarehwo bunge yakinya bunge ndukahurukire hau hakikisha no arobi committee
ati niguo kamiti iyo ikire project iyo yaku hau budget-ini uguo ni hararingana na ability yaku ta ithu tutire ward development fund tao uguo ithu turarirai na executive tondu ithu ta revenue allocation which is neither here nor there, it's not a ward fund uguo kiria executive yarehe nikio wagirwo go tweak gigo fit ward yaku benefit no of course hena ka aspect kau ka governor we kuhitukiria na gwito njuge ndigukigania ati ndimumaga thutha but I cannot complain so every department gwito tiga vara irada karia na icio ne close the road kwina maendeleo kuma governor thutha it should never be the way ndaigua iga governor wao ni mwega ona ito ndikuga ni mwega kana ni muru no kuma governor thutha is not still determine kana ni kuona maendeleo kana kuhura governor kana kwaga kumuhura tondu na governor ucio ri itherenda kura cia andu agikuyu uguo nake no arenda kumarutira wira no uguo ndakwira ni process na MC uria utahotaga gutwara maendeleo gwake ni kwaga kurobi for those resources to the right people to kurobi na governor eika hena waziri hena chief officer hena ma director heto undu tungi governor atoka ku micromanage ucoke hakikishe bunge tithio comment kihumo reke njuge kindu kinini na ni wageithio ni murata wakwa witagwo wa Owen kuma kuria Gaitega gwiciria kiria giatuma ithuĩ gwiciria twi Murang'a county na kindu ki mundu eka wega rekero ni eka wega ithuĩ ni gukora ward citu taru uguo mheshimiwa Kamau na nijui mheshimiwa Kamau ni araruta wira mwega muno na ni tukoretwo na challenge ya mabara ona icio aragweta na to kwao thiini wa bururi wothe thirikari nene ona haria kiumo guturite twambe twengutire hau ni ria ngutirie more than 10 billions cia mabara riu tureyuria iyo ni turiuka gucira ni maritwira ni kucia that's a very important topic yo hakikisha ni twa discuss nijui kama no ahiukiro tondu undu ucio wikwo throughout the country na ni wonete governors magikara thi makenegenia the national alekimurike a manage basis yo ni ku manage wega besa na ni cia bangitwo na ni cia gwaka mabarari cia coka cia twarwo ithiko no kiu tikio ngwenda kwamba gucokia kiu ni tukwaria wega but uhoro wa natharĩ nyino njuge kana development thiini wa county na niho nguga mundu eka wegero ni eka wega ndigwiciria Murang'a county no tuge ati kwina kumwe ciakitwo na kumwe igatigwo tariu tiga ward ta itu iria ni njarie muno ndakwira ina makiria ma natharĩ 30 no ngwire ward nyingi iria cina natharĩ 10 na kindu aingi ni marikitie kana matigitie mo kana igiri but the program ni ati by the end of this time tutigirire gutire natharĩ ona aria mena nyingi gutire natharĩ igukorwo itari hangire riu ri ithuĩ twikaga ni twitambiri tukagarurira citu na njira ngurani na thiini wa maendeleo ithuĩ ndu ngicokia kiuria giaku gia kana ni ukuma mundu kana ni kuma governor thutha kana undu ta ucio ithuĩ as a county government na governor ni akoragwo atigiriire ati o each ward ni kuri na kindu kiramikinyira kia maendeleo kana ni musapotaga kana ndumusapotaga kana waria uru wake no tondu ni athurirwo ena wigiririki wa gutungatira andu ni ati ni kuri allocation ya mbeca icio cia gwaka indo icio iria igutiga ni cia kinya thiini wa matura mau na koguo ithuĩ tutirabatara kuma governor thutha ona ndirabatara gukorwo ati ngithi kumugathĩrĩria kana ki na ngeciria nikio hihi wonete maundu maigana ona makiyumiria ma utongoria tondu hihi iyo ni yaheo mundu na riciria riake mweke wa kurehe woni wake thiini wa utungata noguo niguo tungiteithia andu aitu yes okay ndikwenda tundwara na natharĩ muno gwiciria ni twa spend a lot of air time on nursery school no confirm ati after 5 years mheshimiwa kana niwe no wahota guthikia bunge we okay kana niwe kana ni ungi ni ati in the next coming githurano kingi gutire mutongoria oka gutwira uhoro wa natharĩ Kiambu no confirm uguo na ona Kiambu by the way gutire ward itari thondeke natharĩ actually ngwiciria ECD iria itigarite guthondekwo across Kiambu ni nyinyi muno uguo next year tutikari tukorwo regime yo ngene yathondekete indo ici we ndungiambiriria uhoro ucio no a very important issue raise ino ya mabara which I differ with ni ugwitikira tuke nayo because ni ngwiciritie ni wega tuke nayo to ne njiguite governors makimurika president ni tondu wa mbeca icio ni njiguite na wabunge na makiuga mbeca ici ni cikare gwitu ni ithuĩ tũgũhota gũkinyĩra matũra-inĩ makiria tuke twarĩrie ũhoro wĩgiĩ mbeca icio na maũndũ mangĩ na nigetha tũinikĩrĩrie ndereti ũmũthĩ nĩ kwĩbũrĩta Friday tugana mũthenya wa gũkana ũkũrũ tũkĩnyita ũgeni kĩ weekend actually ũmũthĩ nĩguo ũkoraga mũndũ ũkoiga ngai ngonang'ania no aine ona heshimiwa nĩ mainaga by the way
ire mairaga toro oruju kare ba gwitekera tudio mothe no moka benda mihango okay toba tukire nigenda tugicokereria tuguka na DJ Jan 254 na nonsense mwari wangethe ni tondu wa kwivarita tukiinekagiriria discussion kana direct ino ito uguo ndugathie kurayo. Meme TV. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Go close to take control over the hearts of empire. When in mnoma sana. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yakwo mothe *811 *48#. Na kisha moja magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taigawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto akanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni ndona Dr. Who kule mwana wa Gikuyu. Thengio muno makiria ni gukorwo mitambo-ini aria othe me mitambo-ini. Dr. Who kwa mweshimiwa ni afacetie njira. Okay. Aya, ndega muno makiria tuli na mweshimiwa Ruiru Miako na tuli na mweshimiwa kama uvoro kuma kule mwana wa Gikuyu. Tugithi na mbere kumurika maundu matiganite. Ndeto iria twatigia muno ni igie mavorora na igie ndeto ya nginya funding ya maundu megie githomo. Reke twambie na mavara uko ni tugwata gwithirania. Turanie ciuria niki gitumaga kugie na ndeto ikoneka tari duplication ya mawira, ni tondu kaigwa ciino yo sigigakinyira kihumo ona ni ihorire. Tukorwo tukiurania meri matatu mege mainie maybe na wira uria aheshimiwa makoretwo magikiruta. Waigwa MCA akiaria governor handu hau uguo. Waigwa governor agiteta ndeto no irahutia MCA in one way or another. Na ni gukorwo kwina thirikari ya national ire itongore president na MPs na heneno ya governor ire ikoragwo ina governor na MCs. Mweshimiwa kama utugicokereria itana ria mahinda maingi ndeto ino ni rehete kieji muti yegemainie na mbeca ici ni fuel levy ni tondu hena mbeca cieri kana ibati gukorwo iri thini wa county no kuratwika mbeca ici na president ire gukorwo akiaria na akira governors metikire tu amanage mbeca ici na ogma governors marori atiriri uratutunya citu kaithutera wigiriki wa gucimanage. Wa mbere njuge ni gukoretwo na ngucanio kati ya Council of Governors na MPs. To National Assembly ikiappropriate mbeca icio ndianengerire counties, yanengerire ni gukorwo na Kenha
kana Kenya National Highways Authority, nĩ kũrĩ KURA, Kenya Urban Roads Authority, na nĩ kũrĩ KERA, Kenya Rural Roads Authority. Na national government ikanengera bodies ici mbeca, no governors marenda manengerwo mbeca icio directly, nĩ tondũ maroiga bara nĩ devolved. Na kwĩ roads, kwĩ mabarabara class A, class B na class C marĩa matuĩkaga handled nĩ national government, na watho ũcio nĩ wakĩhĩtũkirio. Nacio ici ingĩ D na unclassified roads igagĩkorwo ci under county government, na governor makoiga bara iria KERA ĩrathondeka nĩ bara devolved. Nĩkĩ kĩratũma national government yũke ĩigĩrĩre wĩra devolved. Gwĩciria hau nĩho contention ĩrĩ. Na wale makoiga ũngĩthiĩ report-inĩ cia Auditor General ũrakora he mbeca cianeanirwo thirikari cia mbere cia matũra kana thirikari the first county government ya 2013 na 2017, no ũgakora contractors maheagwo wĩra na mabara icio matiarĩhagwo, ũguo mbeca icio igatuĩka diverted. Mbeca mwanengerwo ci conditional nĩ cia bara, but somehow governors, majority of them maka divert. Uguo National Assembly in their wisdom magĩkĩona inengerwo those bodies. Tũke rĩu implementation ya mbeca ici, ngoiganie hakwa mũrũgamo wakwa nĩ simple. Andũ matirĩ na mathaa na mahinda ma ngucanio. Gĩtũmi kĩrĩa yatũmaga tũthiũrũrũke tũkiuga tũthurwo tũrĩa kĩama kĩmwe nĩguo tũkorwo na kĩndũ twĩtaga collaboration. Na o mũndũ nĩ arenda political mileage yake. Governor nĩ arenda gũkorwo na political mileage, MP nĩ arenda gũkorwo na political mileage, na MC nĩ arenda gũkorwo na political mileage. Ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ, korwo no tũikare thĩ tũkaiguanĩra. Niĩ ndirona mbara nĩ yake. Na andũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩndirĩrwo mbeca whole financial year gũtirĩ bara KERA yatura nĩ tondũ wa ngucanio ya COG na National Assembly. Tikadaigua nĩ marasettle out of court because COG nĩyo yathire igoti-inĩ, Council of Governors, kuga manengerwo mbeca icio na ciambe ihingwo. Bilioni icio 10 irahingwo itikahũthĩke nĩ ũndũ wa cira ũcio. Ngoiga ithuĩ ta rĩu Kiambu County Assembly le nĩ twa-approve-ire governor kuma rĩrĩa twaingĩrire, nĩ twa-approve-ire governor almost 7 billion, 6 billion cia directorate ya roads and transport. Of course hena recurrent expenditure na hena development. From that kitty hena mbeca iria irakĩgũra matawa na harĩ ona mbeca iria ciagĩrĩirwo gwaka bara. Kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kũria governor, nao morie governor wao, no ũcio ũngĩ ũrie governor wao rĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ kwa oversight. Mbeca ici twakũheire 2 billion rĩ, wagĩrĩirwo gũthondeka 4 kilometers per financial year per ward, wĩke gravel na wĩke compaction. Ũguo nĩ gwĩkĩtwo. Tondũ angĩkorwo kĩrĩa kĩnini tũrane governor tũtirona ũigĩrĩrĩku wakĩo rĩ, twamba gũteng'erania na kĩrĩa kĩnene nĩkĩ. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ KERA ĩtuĩke strengthened. I am against ũhoro wa kuga atĩ mbeca icio ciothe kĩmanjĩka kĩnengerwo governor. Nĩ KERA, structure ya KERA ĩtuĩke strengthened, capture the spirit of devolution. Tondũ kũrĩ andũ maroiga atĩ to dissolve KERA, mbeca ici ineagwo KERA inengerwo governor. No niĩ ngĩrora kuma rĩrĩa twathurirwo governor from the county kiti tũciĩ twekĩrwo na centimeter ya rami, no KERA niĩ ward yakwa nĩ ĩkĩrĩte kilomita 9 cia rami. Ũguo tondũ wĩra wao, their core business nĩ gwaka bara. Core business ya governor nĩ wider. No rĩu body no ĩngĩ strengthenwo tũkorwo na representation. Tondũ ici as things stand, I think MPs nĩo mathuraga representatives a kamĩtĩ ya KERA from the sub county. Ũgakora hena chairman na representatives from each ward mathuragwo nĩ MP. Hiyo kĩũria kĩrĩa tũngĩeyũria rĩ, nĩ twagĩrĩirwo hihi kũgĩa na say bara iria irathondekwo nĩ KERA, nĩguo wĩ MCA na wĩ governor rĩ, ũgakorwo na say consultative and collaborative. Ũguo niĩ kĩhumo ndĩroiga tũtige gũtwara macira igoti-inĩ, tũikare thĩ andũ macire, andũ marenda bara matirenda ng'ano. Mheshimiwa. Yes, kĩhumo nĩ ndathikĩrĩria Mheshimiwa Kamau na ngwĩciria na kĩrĩa ingiuga first and foremost, ngwĩciria ũyũ nĩ thĩna wa county itihanaine. Ndathikĩrĩria point ĩyo wega, itihanaine. Na reke tũtige, angĩkorwo ta rĩu tuge Mheshimiwa Kamau na woni wake nĩ araigua atĩ county ndĩagĩrĩirwo nĩ kũheo the resources, tondũ nĩ araigua rĩngĩ gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki. Ndinoiga ndĩkaheo resources. Okay, sawa. Don't misquote me. Ici cia fuel levy rĩ, ici cia fuel levy nĩ araigua atĩ kaba cikare national government kana KERA, tondũ kĩrĩ under national government. One, niĩ ndĩ mũmbunge wa county, na koguo ndigwĩtĩkĩra gũkorwo ngĩarĩrĩria atĩ fuel levy ĩthi national, tondũ ndikĩrĩ national, for now ndĩ county. Na koguo as of now niĩ no ngucirie, kwĩragwo mũndũ agucagia mwaki na mwĩhĩrĩto wake. Niĩ no njarĩrĩire national county government ĩheo fuel levy na ĩheo more resources, because that is where I am. Nĩ ũigĩrĩrĩki wakwa gũtigĩrĩra county government ĩyo nĩ ĩreka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire.
tondu taru ona tukiagiwa ati icoke national tondu aha ni about national na county ona tungiagiwa ati icoke national na ni kiuria kia waragania ri ndireciria ni tuonete waragania ucio munene uguo kure national kuria o muthenya turokira na kesi ya ungumania kuria o muthenya turekira na kesi cia mbeca ria itahuthikite wega but ni ndirenda kwamba kuga still county itihanaine no gukoro botige hena misconception wa drive na ni wega utanathi muno because you've quoted me, allow me, because you've quoted me wa insinuate ati ndiroiga resources inengerwo national government na DMCA acio ni andu agikurera DMCA uguo ni tiguo ndoiga. I want to put it clear, Kera is not national. Ndiroiga atiriri mbeca cia county iria yagirwo kunengerwo from exchequer ni tunengerwo tugie na wigiririku ni tutige kuhenia andu ila kwaria language ya account of governance ati kunengera Kera mbeca ni kunengera national government. Uria turoiga ni atiriri mbeca niguo Kera yuke farari yake farari. Let's put things into context. Ndeukaga koiga ati fareno ni ithuĩ turaka yandikagira COG yandikagira governor mageta kindu gitagwo letter of no objection tukoiga na ni Kera Kenya Rural Roads Authority. Rural roads ti cia national uguo tutige kuga Kera ni ya national. Rural roads ni cia matura. Kera ya director general wa Kera ri andikagira governor akamwira ni turenda guthondeka road A to road B okorwo nduri na mubango wa kumithondeka ri, and this is an autonomous body. Kwanyu ni muri public works ni muri public works, department of public works, so urenda na ya national. By the way, for your information, isabaga national nega serve county. Yes, but so we cannot stand here and lie to the people ati ni abunge maretia ati thina wa fara ni tondu abunge ni maretia besha. Asha twina gathina across the country ga COG kwenda kunengerwo kimanjika giothe like to strengthen autonomous bodies na neyo Kera Kenya Rural. Kedemune point yakwa ni atiriri ajikorwo ni kuri na county iraigua kana ringi wi ta representative nyiraigua your county kana a certain county ona to nginya korwo ni yours but a certain county ndire na responsibility ya ku handle that kimanjika kiuraiga kia becari. We cannot then tukorwo na blanket statement ati taru ajikorwo ni hari na one na ne ngugite ringi ati ni kuri kwa kihumo muci ni kuri gwakwa ni kuri gwaku mwikire ya maundu ni ngurani no korwo kihumo ri ndimuhuthire na ajitikirie ri no korwo we angiheo those resources ri kana ringi some beca imwe cia gwika maundu ri ni tukuona kihumo nduneka undu ucio na gitio na ndunawika na waragania no ringi weka mautu nje kuheri ni tukuona ni weka undu ucio na ki na gitio na waragania. Ricire riakwa ni riri handu a ukiasumu we na kihumo inywe ri mutiriega ri ka tutanjiketha a better approach ira igukorwo ikikwirago mundu eka undu na kio ri ni ero ni eka undu na kio kama mtu ametumia vizuri ni aheo wigiriki wa gwika atia wa kuhuthira no wekire ureka ni kwa assume kana kira na no woni mwega mweshimwa kama u ni the assumption ati all the counties obotige ati all the obotige that all the counties ati itire na ability ya kumanage. I did not say that. But todura kiuga atiriri andu account todura atiriri mweshimwa Kera niki andu account mweshimwa Kera niki kafeheo Kera what is Kera ri under which what does Kera mean? No kwenda thoreka horogie rural then this is where that exactly that's the point. It is under the governor you know under the county tondu ndio kana wabire kuga atiriri kana ugire macio maframacio ni hena maframacio ni njugire hena maframacio manyo ku handle ni county na nimo mau Kere handwaga. Okay, then why are we not having the control the county government? That is where the problem is. That is where the problem is. Tarugura one discussion here correct very common recently na ni uko na ginya magavana Nyanza ni onete ki discuss muno. You see ni kule na discussion ni kule tege push show across nati thirikari nene ni kule na Kenha ni kule na Kera thirikari nene kwina Kenha na kura ndaiga riu ciothe hodera ndikurikite ndaiga kwina Kera kwina kura kwina icio ciothe na Kenha but thirikari nene ri yaje ni gutigwo yaje ni kule kihangania na kindu gitagwo Kenha Kenya National Highway Authority according the intention ya devolution uria gatiba yonaga devolution kuma kiambiriria nigetha ikorwo ireka the long highways nona the international highways that is a discussion ikorwete igioka nona macenjirie watho magikira class C class A B and C no igwa ni watho macenjirie but according to the constitution igi frame devolution maundu maya ni guka mokarijuke uyu ni wacenjio uyu ni weka but it's okay kira ndirauga ni atiriri ndunjige kuithia mundu wothe murigo umwe ni hakwa ndireciria agreed still
andå aitå nä thä maragerera hau nä na rĩmwe nĩ ũgũkora ta rĩu wĩta member wa kũrĩa Gĩkũyũ ũrũgamĩrĩire ward yaku nĩ ũrĩ na better way ya kũmenya even to the very local areas. Nĩndaigua ũkĩgweta a few areas ũraigua cina challenge kabisa. Hĩndĩ ĩrĩa hihi ona tũkiugaga Kenya nĩguo no tũ-collaborate na kĩ no nĩ tũĩ at the end of the day na nĩwe waiga watho nĩ wacenjetie still to a great extent ĩkoretwo ĩkĩlean towards the national government. Let's be very objective. Ũngĩhũthĩra ũguo rĩ ngeciria ona katiba ũrĩa yabometwo ĩgĩ kũhe ũhoti wa gũkorwo ũgĩka maũndũ macio rĩ watho ũyũ waiga nĩ wacenjirio nĩguo wokire kũgarũra ũndũ ũcio. But ona tũtegũtinda hau rĩ njuge still na bona Kĩhumo nĩ ũkoretwo wagweta nĩ tuonete ũndũ ũcio bado maũndũ megiĩ bursary. Ũgakora rĩmwe ta rĩu bursary ta rĩu ciĩkuo this financial year already ciĩkuo. Ithuĩ tũrekire graduation ya arutwo makĩria ya 400 nĩ twahete bursary andũ kĩndũ 1,500 kana 2,000. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna ona maũndũ maya mothe tũrauga rĩ kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ ona ta rĩu okorwo nĩ mbeca cia bursary rĩ mbeca icio already ciĩho thĩinĩ wa budget ti mbeca irathiĩ gwethwo ciĩho. Watho ũyũ wacoka kuma atĩ mbeca icio itikaheanwo rĩ nĩ kũ irenda gũtwarwo igũthiĩ kũ na hĩndĩ ĩyo already allocation had already been made tondũ ti atĩ tũrauga cia next financial year ĩyo no muge itigũcoka kũheanwo itigekĩrwo budget-inĩ no ici nĩ indo ci budget-inĩ na mbeca icio ciho. Hĩndĩ ĩrĩa tũrona hihi nĩ ta kũrĩ na mũbango wa kwĩhĩmbĩria indo ciothe rĩ ona ti bata witũ ti atĩ nĩ MCA kana governor wĩna bata na indo ici tondũ tũrauga atĩrĩrĩ ona kaba ino ingĩcokio rĩ nĩ icokio no at least nĩ ihũthĩrwo ũndũ ikũguna mũndũ wothe. Ta rĩu ingĩcokio bursary yothe icokanĩrĩrio niĩ njugaga ona kaba icokanĩrĩrio gĩthomo gĩothe gĩtuĩke tũhũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna nayo no hĩndĩ ĩrĩa ciĩho ci allocated ũcoke igirio no menye nĩ gũcoka icoke national government mwaga gũcihũthĩra within the financial year mbeca icio Kĩhumo witũ rĩ na kwĩna mwana ũraingatwo thukuru rĩ igũcoka irore nakũ. Koguo my concern ona itekwenda gũtinda ngĩgweta the specific item nĩ kaũndũ gaka karoneka karĩ kaĩ harĩ na an effort ya kwĩhĩmbĩria indo ciothe na tũtiramenya nĩ nakũ iragĩcoka gũkĩrorio. Tukirigĩ tũrũ mahinda makwa nĩ mathira completely mheshimiwa. Tũronio ũhoro wĩgiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ duplications cia mawĩra. Ũkona ta rĩu ũrandarĩra barabara nginya ndĩraremwo nĩ gũcitaũka ciothe nĩ aci nyingĩ Ken hakura kera atĩ angeri kwingi no ũgakora function ya mawĩra mao mothe nĩ barabara whether nĩ county kana nĩ kũndũ nĩ barabara. Nĩgũkoretwo kwĩna discussion ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere national atĩ kwĩ matũũra makũrĩte mũno kũrĩa kũngĩ gwatiganĩrio then nĩ mũrarora risk ya atĩ hena mbeca tũngĩtwara national mũno mũtarĩ na authority yacio mũigua gwatuĩka central nĩ gwakũrire mũno reke twambe twage kũrĩa kũngĩ na mbeca ta ici tũgĩthiĩ ũhoro gĩthomo ndukanie nĩgetha twinĩkĩrĩrie tondũ no point ya mũico ũgakora MCA na mbeca governor na mbeca mũmbunge na mbia county women representative na mbeca senator gũcia no tarĩ president na ciake all the same nĩ cia gĩthomo. Duplication ĩyo nĩ yake yothe. Wa mbere njuge duplication ĩyo ndĩagĩrĩire na katiba yarĩ very clear tondũ fourth schedule nĩ yaheanĩte nĩ indo irĩkũ devolved maũndũ marĩa magwo gũtwarwo gwĩ thirikari cia matũũra na ngwĩciria hau nĩho gap ĩrĩ matia implementirwo ũrĩa magĩrĩire. Ngĩaria ũhoro wa bursary njuge wa mbere ngwĩciria COB nĩ recommendation yaheanire ĩkiuga controller of budget oigire mbeca iria igũka kũrequestwo mwekĩra mbeca cia bursary ndikũ approve no ta Kiambu ithuĩ nĩ tũraheanire ceki nĩ tondũ ona Murang'a nĩ njũĩ maheanaga through an act of the county assembly na itũ kaingĩ koragwo ĩtuikagwo ĩkorwo ĩ social ĩtiyo ĩkorwo ĩ bursary percent nĩ kũmĩta tũmĩtaga bursary no ngĩrora nĩ social development ĩthia tondũ wamitwara bursaries education cia secondary na universities ti devolved ũguo nĩ kũregwo ũguo watho nĩ ũthondekagwo gatwikwo ukaiganira ukahana tari andu aria mena thina socially moral uplift niguo itikire kuhitukio ni COB. So turi wana siasa na nie ndienda ringi guthaka siasa na maundu sensitive ta mabara na githomo uguo no twende kuga ni maragiria no the truth is githomo gia secondary na university ti devolved no mungithondeka watho o toria twikite na uria mekite na aria angi mekite uguo COB ni ra approve ni kureirwo ndira approve no ni ra approve njuge tutiagirirwo gukorwo tugikinya hau na ndiretikania nake ona kaba ciikirwo gikabu kimwe ikanengeranwo direct githomo gituike ni free to ta kuria gwitu ta riu gwiciya turaheana bursary turiga ni maita matano no turaheana bursary 280 forms per ward ukona ndurakinyira andu othe habara to ndirona ni uraharakisha uhoro wa mathaa habara njuge
twagereirwo uguo ma classify watho no wacenjirio no kihituka bunge tutingigarura no mathire magarure class A class B class C tumatigire ici ingiri ni tumenye uria tukuingira kera iko strengthenwo ituike ni irathondeka faracia rural in consultation with the area representative MCA na governor tondu andu aitu ni fara marenda matirenda ng'ano na gicindano tondu twacindana tugwite mwaka ungi na andu aitu ni meguthi na mbere gukwama na fara igũikara stari thondeke mere batiguonaga tondu guka harere thengio andu agikuyu ndimwire thengio muno na ndimwire ni turathi na mbere kumutungatira o toguo ndoiga ni half term report thoko ni ndamwirire haria thogoto ni kurikera arika ewerako ni national government ono korwo gukiri na mbere nge ya thoko ati thoko ni cia county no ithue ni tukoraboretaga na kuodagureti ni turaka thoko na county government through the governor na ni kurika fara ndimwire andu audire na andu a kuria thogoto njokere o ringi butiriganiire no turathi na mbere gucihangira na kuria Kid Farmer ko Island faracia nyu ni kwambia in the next 2 months. Thengio muno. Asante. Mwesh tukinika. Thengio muno kihumo na thengio muno andu abiri. Nye ngirikiriria maundu mau mothe twakiaririria ma national bursary na maundu mau. Nye njuge tukoretwo na county government na devolution kwa makiria ma miaka 10. Maundu maya ma mbeca itiagio kuheanwo kana kiri ni hindi meyumiria niki gicenjetie na mbere icio ni ciaheanagwo no Joy mweke uyu ona makire mo gwicokeria andu abiri ngatho ni ndu wa gwituhe mweke wa kumatungatira ni tumera tukumatungatira na gitio muno maundu ma indo icio ciothe twakeria mathibitari manathari mabara na maundu ma basari na maelimisha guthomithia ciana ni guthi na mbere na kumatungatira na koguo ndikimera ni ngatho korwo na muthenya mwega kihumo ni ndu wa mweke uyu na ni njui muthenya ungi no turicera guku. Thank you. Riu tondu twi half term ri hari 100% ungihe ki njuge ni no nemo ni kwihe tondu ni ti ni ndiramaka kigeranio giki ni ndi muruto wa gukiandika riu nonga mundu wa biri na niwe mwarimu wakwa niwe ungihe ngere anja no nemo ni kwiriti tha ici. Yes. Scorecard ya 1 to 10 mwena wa vara no ndikwehenie kiene ngwehe county government no ndihe 3 hari 10 30% uhoro wa vara uhoro wa ECD ni 8 hari 10 uhoro wa mathoko ni 5 hari 10 naguo uhoro wa mai ni 6 hari 10 health infrastructure twi mbere no software tutie turaigira ugo ngwehe 4 hari 10. Thank you koguo handu tuthiete ni wega muno ni ngumwita tuthi na mbere na gucira tondu inyu riu ni inyu turehokera tondu riu ni inyu ngumwita ha mwambie kunja ndira kia mumbunge riu ndira riu kana no ko ni kio we uroga mbeca ndoko acha nie ndiratungata andu agikuyu na ndira gite kia MCA no twite twari horo wa valuation act tena bara ikuo oro wa migunda